Mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, he mũtumia wĩtagwo Mary Wacuka wa Maina, ũyũ akoragwo na citizenship kana ũraiya wa Kenya na wa Canada. Agĩũka kũheo wĩra kana akĩrwo nĩ ekũheo wĩra wa gũcaria macini kana mũtambo ũka gũteithĩrĩria president ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ, William Ruto, akahota kũhũrana na mbũkĩrĩra iria ciĩkuo mitandao-inĩ na gwĩbanga ũhoro wa kũnina maheni marĩa makoretwo makĩhenanio make, propaganda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo social nĩgetha media. Akawathurwo rĩngĩ, agacokio rĩngĩ mwaka wa 2027. Na mũtambo ũcio wa gwĩkĩrwo kompiuta-inĩ rĩ, nĩ wa ciringi mirioni 120, na nĩ mũtambo, Njoroge, wĩna ũhoti wa gũkũigua na gũkuona ũkĩharĩria mohoro ũtanamaikia thĩinĩ wa nenda-inĩ rĩ, kana ũtanamarehe haha rĩ, andũ acio no mahote gũgũ spy na mahote kũmenya ndeto Njoroge icio. arabanga atĩa? Ĩ, na ũguo iga rĩ, tũngĩgarũra atĩa? Tiga ũguo, rĩu wetere mũbango wĩtĩkĩre nĩ mũru rĩ, mũtambo ũcio nĩ mũru rĩ, nginya ũkĩanjia gũcora katuni, Nĩ ũroneka. Atĩ ũrenda gũcora katuni ka gĩthĩnji, ũgekĩre harĩa mitandao-inĩ, nĩ ĩrakuona. Mũtambo ũcio wa ciringi mirioni 120, anga ũndũ ũyũ nĩ ũraharaganire. Rĩu Wacuka nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda arĩhwo makĩria ma ciringi mirioni 220 nĩ tondũ wa ndeto ĩyo kũharagana, na athitangĩte a Athitangĩte andũ arĩa maretwo Ruto men. Ruto men nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makuhĩrĩirie president na njĩra ya hakuhĩ mũno. One ta rĩu tawe rĩ, ta rĩu korwo nĩ we rĩ, Kĩmari Grato angĩrĩ hau. Ndangĩrũgama Shawa Amazing. Mũrata witũ Njoka wa Gĩthũngũri Daily. Ndangĩaga hau mwarimũ. Njoroge men, Jagoni. Njoroge men, Mwalimu Mwalimu Jagon. Jagon, Njoroge men. Rĩu Ruto men nĩ andũ arĩa mũndũ aceraga nao kana andũ arĩa marutagĩra, aya nĩ andũ a hakuhĩ biũ na mũndũ, eh. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu hena Chris Kiptoo. Ũyũ nĩ PS wa National Treasury, wa ministry ya kĩgĩna, koguo nĩ mũkuhĩ, nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno. Ĩĩ, nĩ ĩĩ, ti mũndũ wa mũnene. Haha. Haha na kũratuĩka he mbeca moete ici ciĩtagwo cia confidential vote, makahũthĩra gwetha mũtambo ũyũ. Ũcio ũngĩ nĩ mũnene wa ruti wĩra wa mũingĩ. Etagwo Felix Koskei. Ũcio nĩ mũndũ wa mũnene, na mũndũ nĩ arĩ andũ ake, ti mahĩtia. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ andũ ake. Yes, ona ni ngogoyo nĩ kũrĩ andũ arĩa no nginya makorwo haha. Ndĩkĩmoĩ, ndĩkĩmoĩ na wagweta ũguo na tiganĩte kwamba kũgweta amwe rĩ, ndĩrakĩmona hau. Eric Ng'eno, wĩra wake mũnene ũkoragwo rĩrĩ, president mĩario ĩrĩa muonaga agĩthoma rĩ, ũyũ nĩwe ũmĩandĩkaga na akamĩhĩtũkia. Nĩ speech writer. Of course nĩ agĩkoragwo na input ya president, ũkiuga atĩ maũndũ mothe andĩkagĩrwo nĩ ũyũ. Na hena ũngĩ mũhĩndĩ, na ndiũĩ nĩkĩ thirikari ĩno ĩna ndũgũ no hĩndĩ ũguo. Hena ũretwo Jesh Sain. Rĩu kũratuĩka mũtambo ũcio, Njoroge, korwo nĩ wĩkĩrĩtwo page 6, thaa ici ũraria nĩ ũngĩroneka ũrĩa ũroiga na mĩario ĩrĩa waria ĩkũgarũrwo atĩa. We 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 we, ĩtuĩke rĩu ya handũ ha kũgũtha president nĩ ndĩregũtha. Taigua, the software could predict critical media coverage and prepare counter strategies. Atĩ nyamũ ĩno no ĩgarũranie maũndũ marĩa ũkwendete kuga, atĩ ũkwendete gũkaha media-inĩ, atĩ kuga atĩ ng'ania nĩ mũũru, ĩgakorwo nĩwe ũrehũra. Nĩ wona wa werũ wa Nyambura agĩbanga ciũria cia kĩrĩrĩmbĩ, mũtambo nĩ ũramuona, mũtambo ũkona wa werũ wa Nyambura ikaire harĩa agĩbanga ciũria hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ, atĩ arenda kũria ũũ no ũũ, mũtambo ũkamenya. No ũgacoke na ũrĩa ũroka ũtũmĩtwo agacokia ciũria ũrĩa cikwendaga cicokio. Nĩ wona Ndĩritũ Ihũra agĩũka kĩmũrĩ, enjĩra agĩũka ũguo, mũtambo nĩ ũramuona nginya meciria ũrĩa Ndĩritũ areciria gũka kũria ciũria hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Ũgũcoka mũtambo ũyũ ũthondeke kĩndũ gĩtagwo hashtags, trending hashtags. Angorwo mwandĩkĩte ndandĩke ndaigeo, nĩ ngũhũrwo, nĩ ngũrumio. Rĩu nguga atĩa? Ta njĩra ndikaige ĩyo hashtag ĩrĩa ĩkoretwo kuo mũno. Ndũkĩheherere, tuone tũgũthondeka ũkwendaga kuga atĩa. Ta njĩra hashtag ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtrend mũno nĩ ĩrĩkũ? Ndamanyarĩkĩra YouTube nĩ ngũmĩthoma. Ĩyo rĩ, ta rĩu igue. Further, the software was to be programmed to allow the government to monitor the influence trending hashtags on social media, monitor public sentiments, ũrĩa mũraria ũhoro wa ĩyo, Wa president. about the president, and gauge his popularity based on ethnicity. Atĩ kĩndũrĩrĩ cia Kenya rĩ, nĩkũ president endetwo mũno nja ya kwao, Ĩgathiĩ na ĩkoria atĩrĩ- mũroiga atĩ arĩa mũtamwendete. Ĩgathiĩ nginya ĩkoria ndũrĩrĩ iria ciĩ nini biũ biũ nĩ irĩkũ. Tuge nĩ ta Pokomo, Ndorobũ. Ĩgathiĩ kũu ĩkaigua Ogiek. nginya kuma maraiga atĩa ũhoro wa president. Mũtambo ũgaikũrũka nginya kũrĩa ground biũ, ũkaigua mũingĩ ũroiga atĩa igũrũ rĩgiĩ president. Nĩ merĩtwo atĩa? Nĩ merĩtwo meke atĩa? They were also tasked, the developers, software developers acio, merĩtwo mareke atĩrĩrĩ, tasked with customizing the software to improve the image of the president and his deputy. Atĩ mũrĩa president mũramuona na mũnini wake, ũrĩa mũramwamũkĩra, mũtambo ũyũ ũteithĩrĩrie kũgacĩria riri wao. Mr. Ng'eno said the president wanted the software to address his government's reputation problem. Na mũtambo ũcio ũkorwo ũkĩrora gĩcambio kana riri wa thirikari. Nĩkĩ gĩa kũmakia ĩ? Igwe, the software that Ms. Wacuka and her team were to deliver would also conduct searches on journalists and media houses. Ngũkwĩrĩte, Njoroge, ĩtikĩ ũraigua ngĩkwĩra akorwo nĩ wawerwo akĩharĩria kĩrĩrĩmbĩ. This would enable the Akorwo nĩ ithuĩ government tũkĩtiki story iria tũkũmuramura, mũtambo nĩ ugire. This would enable the government to produce and disseminate dossiers that would counter the credibility of the media. Atĩ mũtambo ũyũ ũgatũmenya, ũkamenya Njoroge wega, ũkamenya Kamau, ũkamenya Nderitu, ũkamenya Njenga, ũkaharĩria tũndeto twaku. Nĩgetha ũkakirio. Taigue. Mũtambo ũyũ, Njoroge, ũgakũmenya. In general, the software would be used to gather intelligence, produce reports on planned attacks by the media and opposition. One maũndũ marĩa mũrabanga andũ a media na maũndũ marĩa mũng'ethanĩro ũrabangĩra thirikari rĩ, mũtambo ũmuonire tene na wagĩa na macokio. Wagarũra kĩũndũ kĩu tene. Thengio. Nĩ tume hau, Njoroge. Rĩu ndeto icio cia igoti-inĩ, Haya, cia igoti-inĩ twĩragwo tũtigatenderie mũno. Nĩ tũthi page 2. Eh. Good morning. Mũigue mũtumia wa